Na maguta matire ithero. Maguta ndukana thake na kiugo maguta. Maguta matumaga itumbere hena ritinyitana na rogeo. Maguta matumaga cabaci hena itinyitana na rogeo. Maguta matumaga ngari ethie. Maguta matumaga nyondo ya ng'ombe nyomu ya ororo ekamike. Maguta matumaga indathire he. Maguta matumaga waru he eto chips. Mamegaruraga from potato to chips. Maguta ndukana thake na mwaigwa maguta ndukana oria ni mariko. Matama nginya njuere nyomu ya roroe matira ithe matama mondo emiatoka magoro enyitane matama mondo ena homa we na thundo hakoguo ciume kana thake na maguta gotire maguta ma tuhuthi no o uria wothe mathererio gwika niguo mekaga ungeitererio kirabu ni ukonyua na weke bituko ungehikaneria kirabu na andu akai moke kou family yaku ikigathingitha tueria kigongona kio hiki kiariha Morute to kanitha, morute to kigongona ni ngoma kahora andu ethi. Hamuna hanja na Mungu. Iranyure munene ni kuruma hujia. Na kwaririra. Ndacio metagwo hujia tigana nao. Acio tigana nao ni oru. Ai, mohujia. Yende metigirete taki. Ni maisha makoma tai koragwo na thamaki. Matikona mashipo na thigario na OCS kana OSPD. Makoma koine mahujia. Tone amanyingiririo horo-ini makehunjiria morio no konde kono kangĩ guoko nĩo matumire njuri roho mutheru nĩo manjitirire maguta ngĩtuĩka ũmwe wa arĩa maugaga bũrũri ũyũ na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũyũ mũhunjia nĩwe ũrĩkagia rũgano rwa mũndũ. You know that? Nĩo warĩkirie rwa Kenyatta, nĩo warĩkirie rwa kijana wa Marwa, nĩo marĩkirie rwa Karisa Maitha, nĩo marĩkirie rwa Njenga wa Karume, nĩo marĩkirie rwa Hona na Bomeshuki, nĩo marĩkirie rwa First Lady Lucy Kibaki. Neo marekagia wira ona president arwaraga kaguthuro thibitari ona mundu anyoraraga kaguthuro thibitari tone mware mwonewe ndagitari akagiana nake wiki igire mweri mieri ere ugahuruka kane ono kora andu metagwo morticians andu amoshari magaikira na thiko inya ithano aria mathondekaga andu akuo wakinya muthenya wa kugirwo ugacamoro kou ni family gagukinyia nja hakarugama mundu tagwo MC ageta mwari wa muhiriga mwari wa thoni ageta rika mwari wa thirikari na cibo makarikia akauga riu ni rugano rukarika andu makarira na tribute makarikia makanengera mundu witagwo kanitha tena riu haria twakinya tokone kanitha ukarugama wothe ukaina nyimbo ithatu cia kuhurumura cia gucenjia mudi marekio go muthuri mwa kanitha kana muhunjio mwe munini akauga na riu ni kunengera muthenjeri Ngai uria urarikirio uyu uria uramugarura riu kuma uria ari hende ni ngiretagwo Njeri warorogetwo murwaru patient wakuogetwo keiba ukegerwo mucio getwo mwere ugakorwo wi nja wi mwere ugakinya tha iria muhunja rekege kuhunja kauga ni tuthirima-ini akanyita tiri ona ngudi akauga na riu ndoiga tiri ucoke tamenya kiugo giaku kia muico kina muhunjio no tunyaraire ona ugitucambagia ona ugituhakaga giko ona kana kamuhunjia gathuaga kana gatire ngari kana gatire thuti wera waku karekio ni muhunjia kana wakanitha iriku sicheze na madhabahu na moyo kamwele andu na kou uguo kinya njui wathi no kuwira andu kinya na maugwa nimekwihoera kazi yao itamalizwa na mchungaji. Itamalizwa na nani? Muthigari aratha kwa kaiga fondo kithe thigari goka mathiko ikahora rithathi mogwa thigari mogwa ja ikahora rithathi 21 o mondo ithatu twa marogi hau na borithi na ithando kore na bendera moka ayo
ruga ovyo makamba kero re ogwa mwana mweka no gwa mogekwa ogwa maratho kero ga mukana thokerio no mamanya ithuĩ twe borithi tuwĩra wanyu tũtingĩrĩ kia rĩu garũrũkai na mwanjie gwetha njĩra ũrĩa mũkwehera andũ hau maikara ũguo makara kuma rĩu hatirĩ wĩra wanyu wĩra ũcio ũngĩrarutwo nĩ mũhunjia ona korwo harĩ mũthigari mũhunjia nĩ ũgũtua mwĩra ũyũ tĩri magatweherera matweheragĩra hau na bunduki tũgacoka hau akore ũmwenyareirie ahunjĩra mwathani akũhonokie korwo rĩo morumaga mabatha na korino na idi na atungatĩri na madikoni na macidikoni na mabishopu tigana andũ a Ngai tiga kũhana Mika tĩri nĩ niĩ ngauiga wawaiga njo oni no ndakwo ndigathuri gakũrũ njũke njuge mũtumia ũyũ rĩu nĩ ũndũ ũhotire hetwo nĩ kanitha nĩ ndauga tĩri ũtuĩke hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo hona gũtirĩ ngarari ona mũgwe ona tũmaga ona magwe ithuĩ tũtieheraga hau ũthiaga na mbere na mithara nĩ twĩrĩgĩrĩire na makauga ugagereria kandua mamu wanyu tĩri kwenda wenegenaga na ni nduage baba wanyu tĩri wenegenaga na ni nĩ mwana waku ndĩratua atĩ nĩ tũtikiraga nĩ ũndũ nĩ twĩrĩgĩrĩire na manatithero atĩ mũndũ ũyũ tũtingĩkira ũcio nĩguo wĩra witũ ũtũmene ũtwende lazima tutakufanyia hivyo kwa ambia tũiguane o tene na tuheana gĩtĩo ote kauga cici ũkoragwo na konyuguto na kũu we ndũrĩ kĩhĩ atumia ona kana mũthĩnjĩri Ngai mũtumia we manyarayo gĩtwĩtaga tũtumia tũu no atumia kau no gokona gokĩtwo kauga we kuore so from now negenaga muno ni president wa Kenya uria nyihagiria atungate aturagia nginya andu ni gutia kigongona gucira mamu wao ni amurerire wega amuonithitie gutia kigongona rĩu rĩ Mika tucokange harĩa ndu wa time Mika ni athondeka kigongona ni agura efodi na ni anyita kimwana kimwe giake akiamura no ni aramenya atiriri kimwana gĩkĩ gĩtira qualify gutuika mũthĩnjĩri tondu wa mbere athĩnjĩri kũringana na maandĩko magĩrĩirwo kuma mũhĩrĩga wa Arawi na kĩhĩ gĩkĩ gĩake ti kĩmũrawi koguo haha nĩ mũndũ yani nĩ desperation nĩ kĩambĩrĩria mũrĩmo Ibrahim koguo nĩ desperation na arĩko Ngai no atũme ũmũthĩ mũndũ atuĩke desperate na kĩgongona wanjie kuga ũmũthĩ kana wĩkũ kana wĩna gũkũ Mombatha Ramu na kũrĩa Kĩnyua thiaga nĩ ũririkanaga nĩ ũrĩ kanitha wanyu toguo Sir James na kũu marathi nĩ aririkana ndĩ kanitha witũ nĩ ndĩ pastor witũ nĩ ndĩ bishop witũ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ciana iria ndanarera amwe me kũndũ gwĩtagwo Berlin angĩ me kũndũ gwĩtagwo Switzerland andũ metagwo Valentine mabũrũri marĩa marĩ ngirago gũkona thimũ ya nja ngaigua dadi ngamenya tondũ ciana ciakwa ti nginyu cia kumagara ũyũ nĩ mũcirika kanjĩra ndagwa ngũririkane ũmũthĩ nĩ harĩa ũnginyĩtie ndĩrenda kũririkana kĩgongona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ nĩ andũ arĩa me nja ya bũrũri arĩa metagwo kanitha wa online SG witũ nĩ mũira andũ matakĩrĩte igana rĩa twendi wĩra ũrĩa marutaga rĩrĩa maigua tũkĩrũgama haha kuuga maũndũ marĩa mareka andũ me bata na kĩgongona wĩra ũrĩa mũrutĩte haha amwanyu mũtirĩ mwana ũgakwara raini haha waririkana kĩgongona ũthiĩ ũkarũgame nakĩo Martin wa Janet kũrĩa woinaga wona ithenya ũgoka kĩgongona Miroge edition rĩrĩa ũtarĩ wĩra guthũka kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga mũndũ kombo-inĩ ti kĩheo ndamũmakie kwanja kĩheo kaingĩ nĩ kũraga kĩũragaga mwene to kĩheo nĩ kĩrĩ temptation ya mwĩtĩo Samson ndoragirwo nĩ ngoma oragirwo nĩ kĩhe ko mũndũ tuĩkaga celeb ko mũtĩmu nginya nyine ndaga mwĩte dadi na mam tondũ arĩa njata yake igũrũ no kanitha mũmũ address honorably mũngĩaga kũmũhe gĩtĩo kĩu rĩu cia mũciari tani hage na iritu ari kana tatu moe ni athaka haha mundu muyu ni muthaka muiritu aruga meri kana tatu mundu uyu ni muthaka lauga atatu yes ungicamani na gicharitani we riu ni murathekerera ni ura mutu ande mukuru guku
Si niko juu mam. Heni. Wathondeka tura ndi mukuru. Mungicemania na gicharitani. Wona muthe ndakugurira kiratu, ndaguthondekithia njuiri, ndaguthondekithia kina, ndari ha nyumba. Mutumia wothe mugima oragia mundu, mamu wanyu nyu murorete. Tondu ona inyu kirumi kiria muraria ni kuria cianyu na cia ciaria itu. Muraria kiria jagiro gukone no karia kia mami. Na mutima thethuraga. Mukoro wanyu hana atia. Ni uririkanaga mamu wanyu. Inyue mutirenda nginya tiga oguo aria mehotha ici Sir James nginya ndake guthethura mugathi kwao ri. Owe. Ewe muciari na nowe muhiki. Araria ciake cia muciari. Enda gororo TV ne kiriro ke yani kuria mucikara bokaraga korwo gate ni kerago na isake thutha cioke ikehuraga ni nikio gikeno kia muciari. Aya ihoragwo honi ihoragwo o hake nowe huragirwo hake pipi akarorera murango ne isake icokago hake uguo na icamanagia hau nginya nduthi matinga marori. Tuthethore mundu murie mundu twinawe mwaka gwito gathire ona aria hiku toria muthuri guo ni wirigite kwaria na mukuru gicagi. Nogota gwikira ngui igire ithatu cia mundu rume to nyina kana ni aroragwo ona mwanyu ni campaign ya kwamurania mwanake na nyina. Ni mamu wanyu ndamenyire amena uria mbere ni njigua arora na gicagi ngona ngoma inyue nderera inyue uria mundu mukoro wanyu ri tono wagororwo TV nginya ya bedroom ri nyukwa ri ndoria mundu ucio mamu wanyu ona karedio karaini mwaga koigwa inoro ona ga TV angiona njata ona akoro gatirona biu ona aria kigwe mugamba wa murimi we urenda uitererwo giko kaugita mwitahireri ndatigagio na mucuri hane ho muronganiria irumi na kuria tari gwitahira tiungirwo ni mundu na thimu madam tatonya humu kawa inisho we hagu jeterere no nyuage kanyam karo nginywa njuke manga ina ne ndeka thate urakora biro ya ngiri neta kegunyo utomire hau neta thuthi 45 minutes mundu mona biro ya ngiri cio nikio tutakegarura nari ugurire nyukwa gatambaya tuthiurukiirio ya ndo matari kigongona tondu arakugwira ere ndi gukunina korwo ti ugwa muhe date na rigino konda kumura maundu mabata kana no kimurie aragukira kasi ni ithano tagwo kameti ando matari mikigongona matire hadabu kama onero cio murigainie mundu tari kigongona ndari hadabu